Uthaka wa ngari to uria ihuana na nja iri ni nginya ikorwo iri na ugimu wa gikiro kia iguru ona thiini na muno makiria ni uhoro wigie ite ta ici floor oro ndomwe na roof. Karibu tuthome uria ngari ikoragwo ikigemio thiini wayo. Twikaga wira wothe wa interior ya ngari guthondeka interior cia ngari. Interior cia ngari ciambiririe kuma dashboard, ugathie steering, ugathie floor, ite na roof, anything interior. Koguo indo icio cio nicio tuthondekaga. Aiko ngari ina ka defect kana mundu ni arenda ku customize ngari yake ikare uria ngiende hane, ucio niguo wira uria turutaga. Ugemia wa ngari ni ubataraga ufundi wa mwanya hamwe na mutaratara wikuranire niguo kuguciriria maitho. Twamba tukona ngari yaku tukamenya irabatara gwika atia, tukameka assessment. Thutha wa assessment tukakiagree na customer, tukona ni atia, tukamuhe advice itu na kiuria ngiende thondekwo, twakinyitanira ri tukagree akone material ekwenda material iriku, tukamuonia iria twina cio iria njega, tukamuhe advice. Twakiagree wira wambagiriria hau. Mundu anaikarira giti kia ngari uguo giti ko kihana ri, ungirora akone ni no ya iguru ni ko na cover yakio, na giti kiu no ngigikarira ni ukuigwa kina kinya kindu ta sponge. He kindu twita foaming ona design yo ya giti na nginya wakihinya ukaigwa handu ikarire utarahinywo ni cuma, iyo ni witagwo foaming, na ni iko na frame yakio. Frame yakio ni cuma iria cie thiini. Riu kira twika tugathondeka foaming ino, tukamithondeka wega ka design nigetha ukona giti kiu uguo nginya igatuika comfortable. Waima hau ningi tugacoka tugagitumira ino part ino ya nja, ino cover ino ya iguru yothe. Riu tukami design wega na tukamituma na design cia kiriu. Ungirora heindo tau twitaga double stitches, ungirora ite thau ningikuonia ni ukuona stitches ira tuciikaga ati giti kiu gikaima giti ona wakiona ukona ni giti kiega. Na steering oka ringi ni ukora steering ni yambukite kana ni ndiri comfortable. Riu tukamiamburania tukaruta cover ino yayo, na kontu turabatara gwikira kindu soft tugekira na tukamikava wega. Riu steering ni kuhota ni guikara wega ngari-ini na igakorwo easy onayo unyitete steering uria igo ni ndirakugia. Roofing ni muno ni gia giko na wageria guthambia ndingithera. Solution ya roofing ni okao ni gucenjia roofing iyo car roof. Na ngari nyingi taru ngari cia German ni kindu ta Volkswagen, roof yo kaguku ni undu wa urugari nona ni thia ikagwa igacagi kaimana. Riu ni tucokagia nyamu icio tugekira replace roof yo tugawikirira njega na material iria ciratwarana na weather ya guku gwitu. Ni mihiriga iriku ya ngari? He mundu na ngari kanini, mundu na ngari nene, mundu na ngari ndito murau na mithemba ta ya ngari. No nyende utwire hihi ni mithemba iriku ya ngari muno mukoragwo mugithondeka? Ni matatu, ni mabathi, ni ngari ici nini cia gwikua, kana hihi ni ngari iriku? Mwena witu tugeretie muno kurorera mwena wa ngari private, ngari personal na kiria tutiko twi mwena muno wa ngari matatu. Na ru ngari citu nacio cikoragwo tuciga he andu twi customer mithemba mingi. He customer wina gakari gake ga tene muno na agienda gaikare ta kari okeru, ngari icio cia kiria, so tugathi tugoka tukamicenjia. Hari customer ungi nake ona ni agura ngari njeru, no ngari we rangi uria ngari yake uria nyumba gwake guikaraga enda nginya ngari yake hanane naku na keso nake ucio ti ati ni guthuka ithuku, no tumita customization kuringana na uria customer arenda. So ni twikaga ati ni tuthondekaga icio na ngari tuthondeka kuma kirathi giothe, kuma ngari ni gukona thiku ici kwina nginya 4 seater to Uber nake 5 seater 7 seater na ona double cab pickups, ngari mithemba yothe gutie ngari tuthondekaga na tucithondeka kuringana kirathi kiria urenda, tondu na material tuhuthagira ni different. He uria urenda material ya yethe, he ungi urenda ya iguru biu, ciothe ni tuthondekaga. Lincoln aradariria ni wega mundu kuiga ngari yake na utheru wa gikiro kia iguru niguo gwithema kumithukia thiini. Kuringana uria nyonete na customers ri maintenance
ya mbere rukuringana na environment yaku tondu angĩkorwo no mũhaka rĩngĩ ngari yaku ĩrĩitĩkĩrwo nĩ kĩndũ kana kĩrĩ twambaga tũkamũ advice andũ ngari ĩno rĩngĩ yũke ĩna material no ya cloth rĩ hau nĩho tũkwĩra twagwĩkĩrĩra leather kana resin tondu nyamũ ĩyo ona ingĩitĩkĩrwo nĩ iria kana nĩ kĩndũ ũkũhura so ĩyo nĩ maintenance ya mbere ya ũgaki make sure ngari yaku ona yagĩa gĩko nĩ ĩrĩkaga atĩa no hote kuhura tukirikana tondu wa mahinda ni uhoro wigi challenges kana hihi moritu maria makoragwo mũgĩcemania namo thĩinĩ wa biacara na hihi nĩ marĩkũ tondu biacara yothe nĩ ĩkoragwo na moritu mayo challenge iria nene mũno tũkoragwo nayo tondu ngwĩciria nĩ ũkĩrĩ ngari na nĩ ũĩ mũndũ na ngari yake makoragwo mendugu mũno na rĩu challenge iria tũkoragwo nayo tondu tũgeragia ku make sure nĩ twa meet expectations ya customer ona tuka exceed no nĩgetha ũhote ku meet expectations icio no mũhaka ũkorwo na andũ a wĩra arĩa marahota kũruta wĩra ũcio ũkũruta onayo warora ũgoka akaiga akona nĩ mũrute rĩu challenge ĩkorwo nene gũtirĩ na andũ aingĩ in the market ta tailors auto tailors mũndũ ũratumaga nginya stitches yake kana arahota gũfiti ngari rĩu nĩ ũkoragwo gũtirĩ na andũ aingĩ na rĩmwe no ũgĩe na delay tondu wĩra nĩ mũingĩ no ndũngĩgĩthiĩ wethe o mũndũ wothe kũrĩa wĩke atĩa hiyo ndio main challenge ikiwa wĩra-inĩ ũyũ witũ. Asante sana Mr. Lincoln, nĩ ngatho mũno. Mathaa makwa nĩ mathira harĩ na timu yothe ĩrĩa nyuma na gũkũ mwena ũyũ wa Marũrũi county 047 ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩtũthiĩ na mbere na kũmatha indo. Nĩ ngatho.